Ha aingĩraga marriage ĩyo ĩngĩ na akagĩa ihu very fast ta Cardi B. Na unaona Cardi B maracitiganire na Offset there there aragĩa ball ha. Eh? Gũthiĩ gũthiĩ. Eni. Gũtirĩ gũcoka na thutha. Eni ũkoragia atĩ anyua bypass kũ aromunyũka kũgũrũ kũu gwake kũmwe na nĩ wa kagũrũ kamwe kagũrũ silly ha ex. Ha, Akwende. Mareka gĩkĩ. Kadokta Kaswiti. Baby T. Reke ngwĩre tondũ kũndũ gũkũ kwĩna ngoma. Niĩ my ex boyfriend etagwo atĩa? Hulbalo. Matiramwĩta wega. Nyamũ ĩyo maramwĩta nyamũ ĩyo ya kũgũrũ kũmwe. Reke ngwĩre, njetereire one Ngai akĩndathima. Eciragia gwake no kwĩngĩteithĩkĩra. Rĩrĩ nĩ ihu na nĩ mahatha. Nĩ akũmenya. Ataona kwanza mwenye niko na yeye. Ndĩronanire na boy ĩtũraga njimu ĩnyuaga ũcũrũ wa ũgĩmbĩ. Baby T ujipawa. Baby T ujipawa ĩtagwo DCP. Na inũkaga tene ta makathina akoragwo mũciĩ. Boy yakwa na ti kĩguoya. Ah, gũtirĩ mũndũ wĩmakagia itũra. Ti nĩ ũranjigua, nĩ ũranjigua, nĩ ndĩrakũigua mamu Ngai, nĩ ndĩrakũigua switi. Nĩ nĩkĩ kĩragũthekia kogũrũkaga? Baby T, nĩ ndĩragũthikĩrĩria switi. Aenirie atĩ nĩ ngakorwo na mbeca mũhuko-inĩ. Rĩu ngiuma na thĩ ngĩambata. O nĩwe mwetaga, ndaiguĩte mũkiuga bottom up nake mũkĩhũrwo mbica. Ĩcoka ĩtwĩra atĩ ithuĩ andũ a boda. Tiga kũrĩra, inyuĩ andũ a boda na mama mboga amwĩraga atĩa? Nĩ inyuĩ ngahe cabinet. Ũima mũheagwo ĩrĩkũ, ĩno ya riko kana ya sitting room? Kũiga ikombe. Nĩ ũhoro serious, ndikwenda ngoma. Baby T, niĩ my ex ũcio mana nĩ aku no akuma kũgũrũ akĩharũrũka harĩa express ĩ agĩcoka akĩnjĩra atĩ gĩthomo nĩ gĩa burĩ. Baby T. Ũima ũgĩciara gũciara. Baby T agĩcoka akĩnjĩra nĩ ngũtonga na tũ ciana citũ igũthoma free. Baby T. Nĩ mũrĩhaga rĩu cukuru. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Baby T, Tia kũrĩra. Nĩ gũkorwo na ngasi ya 300. Baby T. Ũima netũraga o ngiri. Baby T, nĩwe we warĩ wa raũ. Ĩĩ, niĩ ndarĩ wa baba. Reke hurũke ũhoro, reke hurũke ũhoro mamu. Aria, nĩ ndĩrakũigua. Just vent, just vent. I'm here, sweetie, I'm vent. Reke ngwĩre, baby, ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kangĩ. Uga, uga, sweetie. Anjĩrĩire atĩ tũtikamomorerwo. Ũima mama nĩguo kũmomoretwo na gũkũ ima. Na tũrume andũ arĩa metagwo Dennis, nĩ andũ acio acio. Mũkiuga mainũke makahurũke. Ĩĩ, nĩ ndirikanaga mũkiuga nginya nĩ mũgokĩra tene. Baby T. Njĩraga sweetie. Maranjĩra lipa bills ngacia. No nĩ aragũtigire na mwana gacwiti. Rĩu na tiga ta ũguo, andigire mũtaro akĩoerera na mũtumia ũngĩ hurũkire, agĩcoka akĩikara ciana ng'ima. Ĩĩ, nĩ ndona ũũ wĩrĩga kũhurũka hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ciana icio ciake iretia power. No githĩ mũtumia ũcio ti mũkũrũ mũno ũcio aratigĩirwo? Araiga atĩ ũcio nĩ kaswiti wake. Akaba mũtige. No nĩ akũmenya. Mũtige. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Baby T, tondũ ndĩ kandi rĩu ndĩna mũndũ ũngĩ Take ngwĩre. ũrangenia. Take ngwĩre, Wanjikũ. Ũrathikĩrĩria. Thiĩ ũgĩte ihu. Ndĩna rĩo. Ah, good good good, nĩ ũrorete kana nĩ mahatha? Ĩng'ang'araiga Baby T, tũtigithie ngoma. Anjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, thiaga thibitarĩ ta Nairobi Hospital, ngathondekwo ngainũka. Ngai, arabu? Na ngaheo affordable houses. Nĩ akwĩrire nginya nyũmba? Ĩĩ. Rĩu nĩ mwathamĩire kuo? Ona tũbaku tũrĩa twĩnatuo nĩ aramomora. O arenda mũthamĩre icio? Aenerio nĩ ciana cia mũtumia ũrĩa moyanire. Ũyũ mũkũrũ ũyũ? Etagwo Panda Tengũra. Ĩĩ, nĩ ndamuona wĩho we. Mũtumia ndakũraga. Nĩ ndĩmũĩ. Kaĩ ũcio no nĩmegũikara nake mũno hihi? No kũndũ gacoke. Nginya araigire tũtirĩ twathiĩ airport na tũtirĩ hakiri na atĩ nginya ng'ombe citũ, Baby T, atĩ nĩ irathiota. Atĩ? Agacigũtha cindano itige gũthiota. Kũu ndũkanacoke, kũu ndũkanacoke, kũu kũu mũthiri ũcio ũronire mwerũ, thiĩ kũu. Sawa sawa, no kũngĩhoteka o mwaka ũkagĩa mwana. Obui, obui bui arauga bebe ti nĩ waganwo.